If you are careful to read from Jonah chapter 1, Jonah was not running away from any other thing. He was running away from the face of God. Mutabaini wa TikTok ni kuo ngumo ya kihunjio kia Dr. Wakiri Dionysius itabete ta mwaki wa githaka undu uria ututwaririithie kuha thabari ya gwethana nake tukienda kumumenya makiria. And I won't turn back because I want to see my Jesus. Igongona-inĩ rĩa mahoya ma muthenya wa kiumia thukuru-inĩ wa airĩtu wa Muthurwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa nĩkuo tũgomanĩte na Dagĩtarĩ Dionysius kũrĩa arĩ gatagatĩ ka magana ma arutwo arĩa atungataga gũkũ ta mũhunjia wao tiga arĩ wa mũhĩrĩga wa Ibrahimu no mũhĩngĩcithanie na ũmwe wa arutwo aya. Igongona rĩgĩthiĩ na mbere ũhoti wake wa kũingĩrana na arutwo aya nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mareyumĩria na njĩra nene na mũno nĩ gũkorwo kĩhunjio-inĩ gĩake nĩ arahota kũmarĩria na rũthiomi rwa Sheng. How are you getting ready for the shift in provision? Unashinda hapa tunangoja msichana kama kuku spoon feed. Nani ako na hiyo time? Future ni ya? Na kama umejua future yako ni yako, you doanzia kusikiza mbogi. Hiyo ni ufala. No rĩrĩ thabarĩ yake ya ũtungata ĩkoretwo ĩhana atĩa? Maitũ ũrĩa ũciarĩte guka ũrĩa nduĩtwo nĩ amwe arĩa mambĩrĩire kanitha wa ACK Kĩrangarĩ na makĩhanda mbeũ na nĩ njĩragwo nĩ oigaga atĩrĩrĩ gũkũ gwakwa nĩ gũkoima ndungata nene na mũriũ wake Joshua ũrĩa arĩwe guka arĩ mũthuri wa kanitha wa St. Peter's Ndonyo na arĩ Vaja nĩ ũrĩa ũthambagia kanitha na akaũmenyerera. Harĩ ciana ciake 11 agĩgĩciara Vava ũrĩa arĩ wa namba 7 nake nĩ mũtungatĩri. Koguo ũrĩa Ngai aroiga thĩinĩ wa Thaburia 105 mũhari wa 8 tene ngoririkana kĩrĩkanĩro gĩakwa na andũ akwa niĩ ndĩ beneficiary ya ũhoro ũcio. Mitambo-inĩ ya ũkinyanĩria andũ nĩ magegagio makĩria nĩ ũrikĩru wake ũhoro-inĩ wa Ngai na ũrĩa ahotaga gũkinyia ndũmĩrĩri ciake gũtekũmakania arĩa ararĩria kana nĩ andũ ethĩ kana nĩ arĩa akũrũ. Ndĩ millennial kĩmĩaka no kĩmwĩcirĩria ndĩ Gen Z na andũ aingĩ marika maitũ na arata akwa arĩa twathomaga nao nĩ maremirwo hihi nĩ kũgĩa na mweke wa kũingĩra thĩinĩ wa ũtungata kana ũhoro wa ũkristiano mũrũmu. Namwe nĩ monaga hihi ona ta tũkĩingĩra ũtungata-inĩ tarĩ kũgũrũka twagũrũka tondũ kwĩna mbeca nyingĩ mũno kũrĩa nja mawĩra-inĩ marĩa mangĩ mũndũ angĩkĩruta. No kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ Ngai nĩ aratũheire gwĩtĩkĩrĩka nĩgetha andũ acio twarĩ amwe twathomaga hamwe tũrĩa marika mamwe rĩu kĩu Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ kĩmagucĩrĩrio thamaki-inĩ tondũ nao nĩ aguo na no nginyagia mone wega wa Ngai. Ũkũrũ-inĩ wake nĩ twendete kũmenya ũrĩa ahotete gũkinyanĩria maũndũ manene marĩa arĩ namo arĩ wakiri na ndagĩtarĩ wa gĩthomo ti rita rĩmwe no maita merĩ. Ndaingĩrire university wa mĩaka 17 gũthoma watho. Koguo ngĩkinya mĩaka 21 nĩ ndarĩkĩtie na ihinda rĩu rĩa mĩaka ĩyo rĩu kuma 21 nginyagia ũmũthĩ ngoretwo ndĩrĩ o mũrutwo. Koguo nĩ gũthoma oro mũthenya. Ndĩrathekagia mũndũ ngamwĩra kuma rĩrĩa ndaciarirwo mĩeri ĩno ya 3 kana 4 hĩtũkĩte ya mwaka ũyũ no yo itakoretwo ndĩ mũrutwo tondũ yo gĩothe ngoretwo ndĩ kĩrathi na ambition nayo ngwĩciria no ĩteithagia mũndũ kĩoneki ũrenda gũkinyanĩra ha. Niĩ ndĩna kĩoneki atĩ ngĩkinya mĩaka 34 nĩngakorwo ndĩ professor. No na andũ magĩkenagio na kũgucĩrĩrio nĩ ũtungata wake atwĩrĩte rũtikoretwo rwĩ rũgendo rũhũthũ amuota mawĩra marĩa mangĩ ona ũyũ ũrĩ ona menyambato na mĩikũrũko yaguo. Kambere nĩ andũ gwĩciria to wĩ mwĩthĩ ndũrĩ mũũgĩ na gakerĩ nĩ ũndũ wa gwĩciria ũguo nĩ magĩaga ũiru mona he kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. And it is very interesting tondũ amwe arĩa mahunjagia Kristo no mahũraga project cia Kristo. It is very interesting. Challenge ĩrĩa ĩngĩ nene mũno nĩ ĩgiĩ kũhota kũrũgamia ũkristiano na ũrĩa mũndũ. That is a very big challenge. Tondũ ndĩkĩrĩ o mwĩthĩ ta arĩa angĩ. Angorwo nĩ maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ ethĩ ona niĩ mwĩrĩ wakwa ndũngĩmathũra tondũ no mwĩthĩ onaguo. Kũhota kũbalance kĩhonoko na ũtungata na ũmwĩrĩ hau nĩ very challenging. No Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atũheaga grace yake tũkahota kũmanuva. Rĩrĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ na mũno ma ũteti marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ndagĩte ũtaro kũrĩ andũ ethĩ na itemi rĩrĩa mabatiĩ kũnyita maũndũ-inĩ ma bũrũri. Mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka etĩkĩre oe kura
tondu ona twang'urika na tutireka undu witikio tari na ciiko ni mukuo koguo twivange ka muthia tutigetikire kuhuthirwo uru ni andu a siasa. Iguru ria kuigano ni wega wa Ngai muturire-ini wake atwirite hinya uria ungi umutindikaga uturo-ini wake ni gukorwo eitikitie. Uyu niguo hinya uria arahe andu ethi ati ona mangigwa makoya uhoro ucio tari githomo magokira na hinya mweru na guthie na mbere. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.